Rĩu finally Inooro TV nĩ marĩkĩtie ku decide on the permanent host wa Rurumuka, na ndeto nĩ yakorwo ĩkĩrekererio nĩ DJ Covenant, kũrĩa atiga mafans na gĩkeno kĩnene mũno, ona nginya ĩkĩmera atĩ Sunday gũgakorwo gũgĩakana mwaki kwa Inooro TV as they finally now welcome on board the new permanent co-host. Na this comes all rĩrĩ Helen Muthoni arakorirwo agĩthiĩ kwa Kameme na gũkorwo akĩrĩa tabarĩra yake ya mbere, kũrĩa mafans marakorirwo magĩkenera ũndũ ũyũ mũno, na ona nginya angĩ magĩtigwo magĩkiuga now Inooro TV will have to decide kwaga ũguo makiũrĩre Kameme, tondũ nĩ makoretwo metereire kwa ihinda iraihu mũno, bearing with all the interviews that have been going on each day, each Sunday a new host. Rĩu finally DJ Covenant nĩ arĩkĩtie kũmera na nginya kũmonia the new person, the new host, na ona nginya ĩkĩmakonfirmĩra atĩ it is happening this Sunday. Now he has shared a snippet of this new co-host, a lady of course, na ona nginya ĩkiumbũra nĩ mũndũ marĩ ũrata, someone close to him, na thutha ũcio nĩguo akorwo agĩshare ka video akĩonania them hanging out together na with a caption that says Samora Tane, me and my host hii nayo itakuwa moto. No video ĩno acoka kũrekereria niho ũhoro ũrĩ, tondũ mafans nĩ monania kũmenya who this person is, maki unveil mũno mũno makĩrora the hand of the person, the hand of the lady, ona nginya mwĩhumbĩre wake. In the comment section o ta ũrĩa ũrakiona, mashabiki nĩ makorwo makiuga ũũ nĩ Kezia wa Kariuki, judged by what the person is wearing, tondũ the lady is wearing a yellow t-shirt, na makishare mbica ĩno toyo akiuga hiyo t-shirt, na akorwo agĩshare mbica ĩno ya Kezia wa Kariuki akĩonania nĩ arona ta this person is Kezia wa Kariuki. No hena angĩ makorwo magĩkiuga aca this is Shiro Ann. Maringithania ndwara na mbica ĩmwe ya Shiro Ann nĩ marona ũcio tarĩ Shiro Ann, toyo Rosie akiuga hizo kucha ni hizi, na agĩshare mbica ĩno ya Shiro Ann, na mafans maitigo magĩkiuga this new co-host, this new permanent host wa Rurumuka coming this Sunday, ũrĩa wakorwo akĩrugũrio this Sunday, it's either Kezia wa Kariuki kana Shiro Ann, but ũhoro nĩ atĩ Inooro TV has finally now decided on the new permanent co-host. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.